Tuhoye Mwathani Ngai ithe witũ twaka mbere-inĩ yaku nigetha tuigue uria ukwenda gutwira. Niĩ ndungata yaku ndirĩ hinya ndĩ mũhũthũ na meciria makwa timo meciria maku. Ngai ithe witũ ndakuhoya atĩ ũnyite mũgwate nigetha njarie kiugo gĩaku kĩrĩa ukwenda njarie mũthenya ũyũ. Ndakuhoya ũnyite andũ aya othe mĩgwate nigetha metĩkĩre kũigua kiugo gĩaku, ũmatigithanie na maũndũ mangĩ ona meciria ma kũndũ kũngĩ rĩu tũrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na no ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Karai thĩ. Ndirĩ mũgeni tondũ ndĩrĩ mũtungatĩri wa parish ĩno ya Karatina, no nĩ ũndũ wa arĩa mangĩkorwo marĩ ageni kana nĩ arĩa mangĩkorwo mariganĩirwo, njĩtagwo Ndei wa Kaivararĩ na Nyambura, arĩa mathire kabere, arĩa matarĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno. Na nĩguo ngũhoithĩtie ngoiga atĩrĩrĩ, gũtikũmanakania mũndũ nĩ wa mĩaka ĩigana, no atũũraga arĩ mwana wa aciari ake. Aciari ake mangĩkorwo marĩ a mĩaka 100 nake akorwo arĩ wa mĩaka 80, no mwana wa aciari kĩ acio ake. You never cease to be a child of your parent kinya rĩrĩa ũkoima thĩ ĩno, ũgetagwo mũrũ wa ng'ania, mwarĩ wa ng'ania. Ngai noguo gũtariĩ rĩrĩa twamenyana nake thĩinĩ wa Johana 1:11-12 ĩkuga atĩ atũheaga rũtha tũgatuĩka ciana cia Ngai. Atũhe rũtha twaciarwo rĩngĩ, twaciarwo na ũndũ wa Roho wa Ngai, tũtuĩkaga ciana cia Ngai kinya tũkoima thĩ ĩno, ona kinya tũgathiĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai gũtũũra nake matukũ matarĩ mũthia. Mũtungatĩri Maina anjĩra ũmũthĩ nĩrĩo ngũhunjia. Ndamũririe akwenda hunjie kĩ na thimu ya gũkũ nĩ ĩrĩkũ mahinda-inĩ maya. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, arenda njarie maũndũ merĩ: ũhoro wa ũrĩa Mukristiano Abatii Guikara, ũhoro wa ũrĩa Mukristiano Abatii Guikara, na ũrĩa Mukristiano Abatii Gucokia Ngatho. Christian living and thanksgiving nĩguo tũraria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. No nĩgetha tũhote kwaria ũhoro ũcio wega, nĩ wega twambe tũmenye atĩrĩrĩ, Mukristiano nũ? Who is a Christian? Na nĩgetha twĩcirie atĩrĩrĩ, twamba gũtaũkĩrwo Mukristiano nũ-rĩ, tũtaũkĩrwo atĩrĩrĩ, abatiĩ gũikara atĩa Mukristiano ũyũ tondũ nĩ twamũmenya. Kĩroko-inĩ ngugĩte atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ thĩinĩ wa kiugũ kĩa ng'ombe, ũikaranie na ng'ombe, ũcihe thara, ũcihe irio iria ng'ombe irĩaga, ona ũngĩrũma tũirio twa ng'ombe tũnini, ndũngĩtuĩka ng'ombe. Nĩguo kana tiguo? Ndũngĩtuĩka ng'ombe nĩ ũndũ wa gũikarania na ng'ombe. Niĩ ndarĩ mũrĩithi wa ng'ombe cia baba, ndacirĩithagia forest, na mĩaka yothe rĩa ndarĩithagia ng'ombe ndiahotire gũtuĩka ng'ombe, ona ndiahotire kwania ta ng'ombe. Ũngĩtuĩka nĩ ũgũthiĩ kiugũ kĩa njui cia ngũkũ, ũikaranie na njui cia ngũkũ, ona wĩke maũndũ marĩa njui ciĩkaga, ũrĩ mũndũ ũgũtigwo ũrĩ okĩ, ũrĩ o mũndũ, ndũngĩtuĩka njui na ndũngĩtuĩka ngũkũ. Naguo ũguo noguo gũtariĩ. Ũngĩtũũra ũkaga thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩtwa rĩake, na ũikarage o hau ũikarĩte, na gũtikagĩe ũgarũrũku ona ũrĩkũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku,
ndũngĩtuĩka Mukristiano. Angĩkorwo aciari aku marĩ Akristiano, marĩ atungatĩri, marĩ elders, nĩ mokaga kanitha, ndũngĩtuĩka Mukristiano. Ciana ciakwa itiatuĩkire Akristiano tondũ ithe nĩ mũtungatĩri. Ũguo tiguo tũtuĩkaga Akristiano. Ndamwĩra ndũngĩtuĩka Mukristiano tondũ nĩ ũkaga thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Wakwa kũrĩa Amerika, o mũkĩra wa barabara nĩ harĩ kanitha ĩrĩho, na nĩ yahingirwo hĩndĩ ya COVID. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũthiaga kanitha ĩrĩkũ. Ũngiumagara ũgĩkinya ta karĩ Ndũndũ, ũgakora ningĩ kanitha o ingĩ yahingirwo thĩinĩ wa COVID, na ndĩthiaga mũndũ. Rĩu nyũmba ĩyo ndĩngĩtwo nĩ kanitha tondũ ndĩrĩ na andũ a kanitha marathiĩ thĩinĩ wa kanitha ũcio. Na nyũmba nyingĩ thĩinĩ wa nakũu ciarĩkia kumwo nĩ cigarũragwo, no ĩtuĩke kĩrabu, no ĩtuĩke bar, no ĩtuĩke supermarket, no ndĩngĩtwo rĩngĩ yatuĩka ũguo atĩ nĩ kanitha. Harĩa bengi-inĩ ya Absa Karatina ĩrĩa yetagwo Barclays Bank, nĩ kwĩ hĩndĩ building yothe yarĩ bengi, na arĩa twarĩ ayo na tũrĩ ayo twathiaga bengi building yothe. No ũmũthĩ wathiĩ bengi nĩ yatinanirie gĩtuĩka kanyamũ kanini, bali wengi yothe ni supermarket ya kwendia nguo, gwiciria nguo ici ngũrũ, we no umenye kũngira. Tondu bengi ti nyũmba, bengi ni haria haigagwo mbeca, haria andu matungatagĩrwo, maheagwo ũteithio wa bengi, services cia bengi. Koguo ndamwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kanitha ũyũ twakĩte mũthaka ũũ, ũngĩaga mũndũ no wendio ũhingwo ũtuĩke supermarket. Tondu bothite ĩrĩa yatũteithagia harĩa Karatina nĩ yahingirwo ĩgĩtuĩka supermarket, ĩgĩakĩrwo supermarket. Nĩguo kana tiguo? Koguo rĩ, nĩgetha twarie ũhoro wa Mukristiano, nĩ tũbatiĩ kwĩyũria Mukristiano nũ? Mukristiano twoiga atĩ nĩgetha wĩtwo mũndũ no ũciarirwo nĩ mũndũ nĩgetha wĩtwo kĩ? Mũtumia ũmwe na harĩa Karandi, tondu atimia na tikũmũcambia, kũrĩ rĩmwe mwĩtaga ciana ciugo njũru mũno, andũ ndandĩkĩte kũnjakĩra manjĩrire atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe, gwĩ kana karatũkenirie mũno Karandi, tondu nyina aranereire hau akĩiguagwo, we ng'ombe ĩno ũka. Ako kana kanini gaka irĩtu gakĩmwĩra, mami niĩ ndirĩ ng'ombe, niĩ ndĩ gacaũ. Niĩ mami ndirĩ ng'ombe, niĩ ndĩ kĩ? Ndĩ gacaũ. Tondu kana nĩ kerorire gakĩona ko nĩ kana, na twana twa ng'ombe twĩtagwo kĩ? Koguo rĩ, gatiamũtaũkĩire kũmwĩra, we mami nĩ we ng'ombe, no niĩ ndĩ gacaũ gaku. Koguo handũ ha kũnjĩtaga ng'ombe, ũnjĩtaga kĩ? Ũnjĩtage gacaũ. We gacaũ gaka ũka na gũkũ nĩgetha ũhoro ũcio ũtuĩke mwega. Koguo ng'ombe ĩciaraga gacaũ, ngũkũ ĩciaraga gacui, ngũrwe ĩciaraga ngũrwe. Na ithuĩ twoka thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Ngai, ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Ngai, tũtituĩkaga Akristiano. Ngwĩciria ndĩramũruta doctrine nditũ hanini, tondu I am a teaching elder na ndĩrĩ mwarimũ by profession. Koguo mwarimũ nĩ athi, arutani mekuo. Koguo ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai gĩkuga atĩrĩrĩ, nĩgetha tũtuĩke Akristiano no tũciarirwo nĩ ũkristiano. Ũrĩa ũciarithagia ũkristiano nĩ Jesu Kristo. Ũngĩciarwo thĩinĩ wa Jesu Kristo na roho-rĩ,
ũngĩciarwo thĩinĩ wa Ngai na roho-rĩ no ũtuĩke Mukristiano, tondũ metirwo Akristiano rĩa mbere thĩinĩ wa mũciĩ wa Antioch rĩrĩa monirwo behave ta ũrĩa Kristo behaveaga, mareka ta ũrĩa Jesu Kristo ũrĩa metanagio nake areka, magĩtwo Akristiano. Nikio hau tũiga thĩinĩ wa John 1:11-12 ĩroiga atĩrĩrĩ, nake akĩmahe rũtha arĩa mamwĩtĩkĩrire matuĩke ciana cia Ngai. Yani magĩciarwo thĩinĩ wa kĩroho magĩtuĩka ciana cia Ngai. Atumia arĩa marĩ haha na nĩ aciari, na nĩ wega tondũ twĩ na ndagĩtarĩ gũkũ, tũrĩ na ndagĩtarĩ gũkũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Mwana atuĩkaga mwana rĩrĩa oneka nĩ mwana thĩinĩ wa nda ya nyina. Mũthenya wa mbere rĩrĩa itumbĩ yanyitana na hinya wa mũndũrũme thĩinĩ wa nda ya mũtumia agatuĩka conceived, rũgendo rwa mwana rwambagĩrĩria mũthenya ũcio. Na rĩu mwana nĩ atũraga thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ya nyina, thĩinĩ wa umbu ya nyina, agaikara mĩeri 9, agakorwo nĩ amacua na aheagwo irio thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ya nyina. He or she gets all the nutrients in that womb, na ndangĩciarwo atakinyĩte, na angĩkorwo ndarona nutrients iria ciagĩrĩire, no aciarwo atarĩ mwana wĩna ũgima wa mwĩrĩ, arĩ na deficiency. Ĩyo nĩyo incubation ya mwana, nĩyo incubator. Na andũ arĩa na ithuĩ tũkaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ndĩrenda kũmũmenyithia, kanitha nĩ ũtuĩkaga incubator, nĩ ũtuĩkaga womb ya kũrera andũ nĩgetha mamenyane na Ngai wao. Mwathani agocwo. Ũgoka thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩgetha ũheo irio cia kĩroho iria ũtangĩherwo na kũu mũciĩ, iria ũtangĩhereka kũndũ kũngĩ. Ũgoka gũkũ ũkarĩithio wega kĩroho, ũgakũra na waigua kiugo kĩa Ngai. Mũini wa rwĩmbo akiuga, waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai honokio waku ta mbere. Waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro, ũgagĩtuĩra thĩinĩ wa nda ya kanitha, ũgathiaga ngwatanĩro ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, no kũrerwo ũrarerwo, no mũthenya ũmwe-rĩ no nginyagia ũciarwo nĩgetha wĩrwo ũrĩ Mukristiano. Ũtaciarĩtwo ona ũngĩkĩrwo magongona marĩa mothe ũngĩkĩrwo ndũngĩtuĩka Mukristiano. Mwahota kũigua ta ndĩramũruta gĩthomo kĩnene, no ndũngĩtuĩka Mukristiano nĩ ũndũ wa kũrĩa gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani, no ndũngĩtuĩka Mukristiano nĩ ũndũ wa gũtuĩka mũthuri wa kanitha, no ndũngĩtuĩka Mukristiano nĩ ũndũ wa gũtuĩka mũtungatĩri tani. You don't qualify to be a Christian. Tondũ kũrĩa ndũraga nĩ kũrĩ atungatĩri aingĩ matarĩ ahonoku, a Presbyterian na a ndini ingĩ, na nĩ marũngamaga mbere ya Ngai, na nĩ marĩ na ũũgĩ mũingĩ mũno, nĩ mathiĩte universities, nĩ mathiĩte seminary, nĩ mathomete gĩthomo kĩa ũhoro wa Ngai, marĩ na ũũgĩ wa gĩthomo kĩa Ngai, no matikoragwo na Ngai thĩinĩ wao. Mwathani agocwo. Ngwenda gũkwĩra ũguo nĩ tondũ nĩkuo ndũraga, nĩ tondũ mĩaka ĩigana ũna mĩhĩtũku thĩinĩ wa Presbyterian Church of USA nĩ twacirire gĩcira kĩnene mũno kĩrĩa moigĩte atĩrĩrĩ, rĩu nĩ gũkinyĩte handũ andũ makaingĩha na makagarũrĩra ũrĩa mekaga, mĩkĩre yao, socialization yao, andũ nĩ magarũrĩire. Na rĩu nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marĩ nyũmba ici cia nyũmba ya Ngai, na they are practicing homosexuals and lesbians.
makiuga tondu tuli na andu aingi thiini wa nyumba ya Ngai riu uria tugwika ni tukwanjiriria kwamura atungatiri aria maringi na homosexuals na makifoti ndarikuo na ni ndathia micemanio, but shame on them tondu ni mavotire makiuga ni makinya majority ya kufoti mamurage atumia angi arume homosexuals gociria Gikuyu hatina Gikuyu kiega gia kiuga ngui na kuga homosexuals no andu ni mathomire ni moyo uria ndiroiga ni atia ni muthuri akanyitanaga na muthuri ungi akoiga umwe agatuika mutumia wake kana muka wake athuri eri ni atumia eri makanyitana umwe agatuika ati niwe muthuri wake kana na uria ungi ni muka wake atumia eri gwiciria hau ni ndataura wega what I mean uria maugire no uria matuire na riria riothe mathiaga thiini wa kanitha matarie uguo makiuga mamurirwo atungatiri a muthemba ucio koguo ni kuri na atungatiri a muthemba ucio thiini wa America aria matungataga andu. Now the big question is andu acio ni akristiano. I'm asking you the question. Andu acio ni akristiano ni matuikite akristiano ni undu wa guka nyumba ya Ngai? Ni matuikite akristiano ni tondu wa gutuika atungatiri? Ni matuikite akristiano tondu ona acio gay practicing na homosexuals ni athuri a kanitha? Ni matuikite akristiano ni undu wa gutuika athuri a kanitha? So you cannot be ndungituika mukristiano ni undu wa marungo maria andu maheanaga magakubatithia wi muthuri wa kanitha, magakubatithia uri mutungatiri, magakubatithia wi deacon. You can never be a Christian utaciarĩtwo rĩngĩ. The Bible is clear. Ibuku rĩrĩ rĩa Ngai nĩguo rĩroiga uterire ubatithio, uterire witikire Jesu Kristo atuike mwathani na muhonokia waku, halo ndungituika mukristiano. Thiini wa kanitha uyu witu ni twanahengeca andu ni kumatua a kristiano matari a kristiano. Ni kanitha-ini uyu witu ni twanatua andu tukoiga twamatua a kristiano na o ene thiini wa ngoro ciao ni magutwira na kanua kao ati ni matuika a kristiano na tukamabatithia na evangelist akamaruta. Riria muriurio ni mutungatiri ciuria mugage oi tagitiro ria kwaina gugitiro ni gwitikio ria kuyo gigeka atia. Ona ni kuri nyimbo imwe cina gutagitiro uria urakuyoiga ciangi magetikia rutire rwimbo rũu hinya tondu mukwirwo o mucokie ki o uguo. Ndirenda kuga atiriri ona ithu atungatiri ni tuhingicaga andu thiini wa kanitha ino hakuhi njuge ndaciarĩirio yo na githĩ mutirona ndi mutungatiri wa miaka 75 no ngikorwo itoĩ undu njikare guku honoke miaka 20 na nginyie hau na thomere utungatiri na ndiramenya undu ni ndiramenya undu rekei ndimwire ungikona buku ino ya mahoya urute page 42 yandikitwo kibatithio kia andu agima tondu ciana itimenyaga no andu agima makibatithio ri nie ndabatithio 1965 ndi mundu mugima ndoririo ciuria ici ndigũthama ciothe. Number 1 ni watua ringi ati ni uriraga gacaitani na mohoro maku mothe ona utiganage na maundu mothe mataiguaine na uhoro wa Ngai. Evangelist arĩte ciana ciothe mukoiga akoni mukwenda kubatithio ni mwaigua kiuria kia moririo inyuĩ abatithia kuri andu matari abatithia guku ndoi no ndikimabatithie tondu Ndei ndendete kubatithania no ngingĩringĩrĩrio ndeherwo andu mabatithio ona rĩu ndingĩmabatithia na maĩ manini ndingĩmatwara Ragati harĩa ũgĩthiĩ thibitarĩ. Ũngĩigua ũtũire gũkũ mĩaka ĩyo yothe
ona ndina nguo ici na ni ukwenda kubatithio tondu ndingivutwo ni kanitha ino na ucoke kiuria kiu ngugutwara Ragati nguike mai-ini na ngurute tondu na nindabatithirio na mai maingi. Ni mwaigua kiuria kiu mwacokirie. Kire kingi kia namba 5 ndiguthoma ciothe ri woririe atiriri ni uhete Jesu Kristo ngoro yaku yothe, ti nuthu, ti quarter, ti 1/8. Ni uhete Jesu Kristo ngoro yaku yothe, ukamutua muhonokia waku na mwathani waku, na ni urikaga uguo matuko mothe maria ugutura muoyo waku niguo woririo ukibatithio. No tondu ni twarutitwo tutikoige atia orio kana ni uhete Jesu Kristo muoyo waku atuike muhonokia na mwathani waku, mwaigire atia? Mwaigire atia? Mwarutitwo muge niguo. Tutihinyagiriria kwira ciana ici, tutihinyagiriria kwira andu aya marabatithio ati matikaine ta gitiro, ni metikie Jesu Kristo atuike mwathani na muhonokia wa mioyo yao. Na nidaturire uguo ndimubatithie Christopher kuma 1965 o nginyagia mweri 14 wa 10 1970 rira ndari Nyeri High School, ngiigua ndorio kana ni ngwenda njitikire Jesu Kristo atuike mwathani na muhonokia wakwa thiini wa kihunjio, thiini wa ngwataniro twari, ngiuga ni ndamwitikira. But all those other years ndaturaga henanagia. No maybe ti mahitia makwa, ni haria twoimiriire. Wĩinagwo atia? Haria moimiriire kuri hindi tumagirira thiini wa kirathi tukarutwo tugage ndeto haria twoimiriire, tutierirwo nama muti wa gatano ni uhonoke, please honoka, waga kuhonoka ndigukubatithia. Ukubatithia niki? Na ibuku riri ni ringiritie batithia andu matano iga no nginyagia ni maringiririe moya matano iga bwana jaga ndingemabatithia. Riu ni ndatiga kumabatithia. Mundu othe utahonokete muthio mumere mutungatiri je aroigire andu agima utahonokete ndigucoka kumubatithia na gutire kundu mukundwara. Mahota kuga batithagia ciana ciothe ingiuka no batithie tondu itioi kuhonoka niki ni koragwo ciui ciagimara niro ciiragwo ati ni wetikira mihitu eria wehitiirwo ni muciari waku makoiga na makaruto mihitwo iyo ni iriku no mwe ni mwihitwo wa gatano. Ndireriru ati njuge uhoro wa kindu thanksgiving. Riria athuri moiga kuruta no thanksgiving ri mwendaga andu merwo atia? Ende kuu ngoro-ini cianyu marute indo. Thanksgiving ti kuruta indo. Andu mabatie kurutaga indo ciao matuika a Kristiano na kwendera kwao na kwininukia makiruta indo ciao nigetha itungate Ngai, mwathani agocwo. Koguo ria ri thanksgiving ti kuruta indo. Itigage gutindikiriria andu ni kuruta indo, ni gucokeria Ngai ngatho, mwathani agocwo. Thanksgiving ni gucokeria Ngai ngatho, na tucokagia ngatho rimwe na indo citu na kwendera. Koguo thanksgiving ni gucokeria Ngai ki? Uracokeria Ngai ngatho ni maundu maria agwikire. Ni murona ni ndungi ha ndibati gucokeria Ngai ngatho ni undu wa kunjiga thi ino miaka 75. Ndibataire kumucokeria ngatho. Ndibataire gucokeria Ngai ngatho ni undu wa kuhe ugima wa mwiri. Ndibataire gucokeria Ngai ngatho ni undu wa kuhe kanua kanene ona gutangiri loudspeaker no muigwe na ndiroiga. Ndibataire gucokeria Ngai ngatho ni undu wa kuhe maguru mega ma ndwaraga miaka yothe 75. Ndubataire gucokeria Ngai ngatho ni gukuhe maitho mega na nduri mutumumu muthenya wa umuthi.
ndubati gucokeria Ngai ngatho ni undu wa gukuhe matu ati ni urajigua na kuri andu aingi mataraigua. Ndubati gucokeria Ngai ngatho tondu nduri mucari umuthi na ni kuri ni mwaigua ni twanirirwo kuri andu mari mucari ona mutumia wa my brother ari mucari as we talk. Ndubati gucokeria Ngai ngatho tondu ni agutaraniirie na aria mari muoyo. Ndubati kumwira thengiu Ngai ni undu wa kundananiria na aria mari muoyo. Ndubati gucokeria Ngai ngatho mutumia uyu tondu ndwakwire ugiciara. Tata akuire agiciara tene muno miaka maingi ndi munini, na kuria ndima-ini tata wetagwo Rehab aciarire mwana nowe agikua agika atia. Koguo ndubati gucokeria Ngai ngatho akuhete ciana icio ciothe inacio na ndwakuire. Ndubati gucokeria Ngai ngatho ni gukuhe ciana na kuri angi maturaga acio ndahoera na mamukire kirathimo aria Ngai ati Ngai amahe ciana tondu ni maturaga mahoyaga. Ni ndambararia moko na iguru na ndoiga maheo ciana. Ndubati gucokeria Ngai ngatho ni gukuhe mwana ucio witaga ng'ombe. Ndubati gucokeria Ngai ngatho ni maundu macio agwikite thiini wa muthenya wa umuthi. Hatire mundu haha reke ndimwire horo wama kinyayo ndaya mari haha onani gutire mundu rutaga mbeca ciake ciothe bengi agoka kurehe kanitha-ini. The truth of the matter ni ati ona iria tukuruta tutireninukia na akoti uguo munjire bore wainaina arike kuhotha mujere ni mubore no agukorwo na ingi thiini wa kibeti. Tutirutaga ciothe iria tuhetwo, turutaga imwe cia iria twikite atia twacokeria Ngai ngatho to kiumia kiu. I want you to thank God each and every day riria ukuhihia uguo urahuia tondu kuri andu maraheo riera as we speak thiini wa thibitari. Umucokeria ngatho ndoiga atiriri uhoro wa Mukristiano na ndire na apology. I have no apology to make, but you become a Christian when you receive the Lord Jesus Christ to be your Lord and your Savior. Utwekaga Mukristiano wamukira Jesu Kristo atwike mwathani na muhonokia waku. Na ndire nacore nguga ni undu woguo niro twekaga Mukristiano. Aya angi maturaga, aya angi tuturaga thiini wa nda cia manyina na niwe ndagitari maina murata akwa. Mutumia angikiria meri kenda akinya wa 10 kana akiria muno no nginya eko cesarean section athinjwo nda mwana ucio arutwo tondu ndangikara miaka 2 ta wa njogu. Ndio njogu maikara cikaraga miaka igana iri nda ya nyina hau mutikanjurie no njurie ngugu twarikia kuma haha. Ni guthinjwo mathinjagwo nigetha mwana eke atia. Na ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩ tũrĩũkaga each and every day, nĩ tũrĩkoragwo kanitha ũyũ na makanitha marĩa mangĩ. No thikĩrĩriai mũigue. It is appointed for woman to die once, and after that comes the judgment. Nĩ kwĩranĩtwo thĩinĩ wa Ngai na ũmbĩre wa Ngai atĩ no nginyagia mũthenya ũmwe tũgakua. Mũthenya ũmwe no nginya tũgeka atĩa. Na nĩ kũrĩ andũ magekwo cesarean section matũraga nyũmba ya Ngai, marĩ athuri a kanitha, marĩ deacons, marĩ everybody, marĩ atungatĩri ta acio ndamwĩra gwitũ America arĩa marĩ gay na homosexual. Matũraga thĩinĩ wa ihu rĩa nda ya kanitha, matũraga thĩinĩ wa ihu rĩa ngwatanĩro yarĩ na rĩa thĩ witũ, matũraga thĩinĩ wa ihu rĩa mũini ũrĩa mũnene mũkaru thĩinĩ wa igongona. No nĩrĩ
magoikara maria miakeo mokaga magaikara maria miakeo yukaga magakinyia muthenya the appointed day of the Lord uria Ngai atuite akamafathura thiini wa kanitha akamaciarithia na Sicilian section magaikio kuria kungi thiini wa thi wengi no ni maturaga kanitha-ini no tondu matire metikira guciarwo ni guciarwo magaciarithio kiainya ni Ngai amoe maria uguo matari mathie magacire kuria kwiragwo cira wa Ngai nduri mugaruri ni muranjigua maturaga kanitha-ini maturaga maria tungatiri maturaga mari elder maturaga mahetwo itinene ni maikaraga mbere tani na haha no atiriri matire mamenyana na Mwathani Ngai wao. They have a form of godliness, but they deny the power thereof. Nimakarutwo goko thino na Sicilian section spiritually mathie kuria magathie matamenyanite na Mwathani wao. Tuthomithie atiriri anake atatu mari thiini wa Babylon ni matahitwo thiini wa ibuku riri ya Ngai iria kuria ungirithoma hatire expressly na kiugo Jesu Kristo ati etikire Jesu Kristo atuike Mwathani wao no ni hari kiugo gia gwitikira na kumenyana na Ngai uria wa ma. Shadrach, Meshach and Abednego mari thiini wa itura ria Babylon mari ngombo kou mari ni mamenyanite na Ngai wao to guikara maikaraga Babylon no ni mamenyanite na Ngai wao na mamenyana na Ngai wao muthamaki akianirira akiuga ni gukumbwo muhianano na mundu wothe utakuhoya ni agatwirwo gucinwo na mwaki muingi no ni marugari makiuga reke muthamaki uyu your majesty your honor let us tell you one thing muhianano ni urathondekire ona thu citu ni iratucuka kuri we tutihoyaga no reke tukwire ithui tutingiinamirira we tukuhoe na tutikainamirira muhianano cio urathondekire na ngikorwo ni kwagiriire our God will rescue us from you. Ngai witu ni agatukura ni agatuteithia kuma kuri we na ngikorwo ndagatuteithia ona rio tutigakuinamirira. The problem we have in this nation is because we cannot stand firm as Christians. Thina uria turi naguo muingi muno guku bururi uyu witu ni tondu gutire mundu urungamaga ta Mukristiano ni tondu ni twathahirie kigogona giki twetereire campaign ikinye tukihe ateti maturire mbeca twendagia nyumba ya Ngai twendagia kigogona kia Ngai mbeca tukahenio. Experts in lies they stand here na mana rugama haha makoiga maundu manene maria magwika. They graduate from bachelors to masters to doctors of liars. Ni tondu ni twagire kumenyana na Ngai witu na ibuku ria Ngai rikoiga those who know their God will do exploits. Andu aria mamenyanite na Ngai wao magekaga maundu manene. Mwathani agocwo ungimenyana na Jesu guka kanitha gutionanagia urume waku gutionanagia urume wako na Ngai wakwa ni kumenyana nake ki Mwathani Jesu Kristo. We are the majority tukiuga Christians are the majority in this nation of Kenya. A Kristiano aria mabatithirio na mutu wa gatano thiini wa kanitha ni ithu turi aingi 80% thiini wa bururi uyu. Why are we crying day in day out? Turarira niki ati maundu matiratuika mega? Twathurire u atuike muthamaki witu. I am asking a question. Twamahire miti niki
twamaheire mĩtĩ tondũ twametĩkĩririe moke haha moige ũrĩa marĩa magĩtũhenia magĩtwĩra ũrĩa marĩa Ngai. That's why we are carrying all these problems, because we didn't have a spirit of divination. Tutiagĩire na roho wa gũtũtaũrĩra nĩ atũthuraga. Gwĩciria roho nĩ achukire thĩinĩ wakwa, and I must speak. Tutiagĩire na roho wa gũtũtaũrĩra arĩa tũthuraga. Korwo Ngai nĩ aikũrũkĩte thĩinĩ witũ na thĩinĩ waku, tutingĩteaga mĩtĩ itũ tondũ Ngai nĩ agĩtuonagia ũrĩa tũgũthura. But they come here having a form of godliness, but they have nothing in them. Mokaga haha mehubĩte njũa cia mbũri, no thĩinĩ wao mahiana njũi. Mathuragwo elders a kanitha mehumbĩte rũa rwa mbũri, no thĩinĩ wao kwahoteka gũkuĩte njũi. Mekagĩra nguo ya atungatĩri ta ũũ, twĩkagĩra nguo ya atungatĩri ta ũũ, no tũngĩkorwo tũtirĩ tũramenyana na Jesũ, no kũmũkoni tũramũkoni na kiugo kĩa Ngai. We are not talking the truth. It is time. This is the time that we must call the name of the Lord so that he can come down and be our God. This is the time. Mani mahinda marĩa ngũrũgama ta Joshua ngiuga atĩrĩrĩ, choose ye this day whom you shall serve. Thurai ũmũthĩ no mũgũtungata, kana nĩ Ngai mũgũtungata kana nĩ ngai icio ingĩ. No niĩ na nyũmba yakwa, Joshua akiuga, tũgũtũrĩra Jehova. Twathoma ibuku rĩa New Testament iratwĩra atĩrĩrĩ, maathani merĩ marĩa ma bata Jesũ akĩũrio. Oigire rĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ, love your God with all your heart. Mwende Ngai na ngoro yaku yothe na maũndũ maku mothe. Na rĩa kerĩ no tarĩo, enda mũndũ ũcio ũngĩ ta ũrĩa wĩendete we mwene. Ko nĩ twendete Ngai, I wish nĩ twendete Ngai na ngoro citũ ciothe na maũndũ maitũ mothe. Mathĩna macio maingĩ tũtũngaga tũtingĩrĩ namo tondũ Ngai atonya thĩinĩ witũ nĩ arĩtũkaga wa gũtũthondekera. Ndiroiga tũtirĩkoragwo na mathĩna, no, far from that. Nĩ tũkoragwo na mathĩna, no tũrĩ matoragia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, tondũ arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ kũrĩgĩaga ihuhũkanio thĩinĩ wa meri, no tondũ gakomete thĩinĩ wa meri, no tondũ aikaire thĩinĩ wa meri, nĩ tũrĩmwĩtaga tũkamwĩra, kaĩ Ngai ũtaramaka. Don't you mind mathĩna maya mothe manyingĩra ũyũ, ma ciana, ma mũthuri, ma mbia, ma ndũi, ma neighbors. Don't you mind? Ndũraga ndĩ mũrwaru, kaĩ ũtangĩhutia tu Ngai tondũ ũrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Don't you mind? Mukristiano nĩ ũcio wĩtĩkagĩra Jesũ akatwaranaga nake. Go with me Lord, be Emmanuel. Agatuĩka Emmanuel thĩinĩ witũ. Ũcio nĩwe Mukristiano wa gũtooria thĩinĩ wa rũgendo rũrũ. Nũcio nĩwe tũcokagĩria ngatho tona mbeca, wokĩra kĩroko ũkamwĩra thank you God, nĩ wega Ngai nĩ wanjũkĩria. Wakinyũkia ikinya rĩmwe ũkera nĩ wega Ngai tondũ magũrũ maya makwa na maru makwa matirĩ maraharagana, magagũkua. Nĩ wega Ngai tondũ ndĩratuĩka mũtumumu kana gĩtaigua. This is the God. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ndĩramwĩrĩra. Na kĩrĩa gĩthũkĩtie nĩ ithuĩ gwĩthahia, tũgatuĩka ciana cia Ngai, no tatuĩka ciana cia Ngai tũkembihivaga ta ciana cia nyoka. Ndũĩ ũngĩkambia gũkuruma ũguo ũkĩnyogondaga ona ũrĩ mũndũ, no tuge nĩ nyoka ya mũndũ. Ũngĩambĩrĩria gũthiĩ ũrĩa nyoka ĩthiaga rĩ, thĩ to tuge nĩ nyoka ya mũndũ. Rekei tũtige kwĩnyogonda ciana cia Ngai. Rekei tũtige kwĩnyogonda ta nyoka. Rekei tũrũngame wega tũkĩmenyaga we belong to the everlasting mighty God. Hatirĩ ũngĩ wĩ igũrũ rĩa baba witũ. Hatirĩ ũngĩ ĩra mũndũ ũcio hatirĩ ũngĩ.
tuli a Ngai uria mwena indo ciothe, tuli a Ngai uria tuhotanagira, tuli a Ngai, tuli ciana cia Ngai. Mwathani agocwo. Mwana wa His Excellency Ruto ekuigua ndiraiguire story, no ni kuga ndiroiga tondu ni andu mararagia publicly o ta uguo, ati ciana ciake imwe na mabathi manene mathiaga kuma na kuu ongataro Ngai magathie Nairobi na gutire mundu maragiria. Why not? Tondu bathi iyo ona angikotio ona ngenge gia bara iro ni ya tata wa Ruto ndinginyitwo ni muborithi. No na ithu tuli ciana cia Ngai ri, you know, reke ndike tondu ndahota gutinda haha ngimwira benefits cia mwana wa Ngai. Mwana wa Ngai tani ni muranyona ngiumagara haha na ngari ĩrĩa yakwa ĩrĩ harĩa tiga kũmĩrora atĩ ti Prado, njĩtagia escort ya raika manangire kuma mwena ũyũ kinya mwena ũrĩa ũngĩ na mbere na thutha na ngathiũrũrũkĩria na thakame ya Jesu. I am a big man. Hatire mundu ungihutia ona borithi ngĩingĩra barabara cianũngamia ndĩciroraga ngatheka ngoria no mũrarũngamia. What do you think you are? Ate mwamberia kũnjigĩrĩra left right gĩcicio gĩtirona taĩri nĩ thiru. Who are you? What do you think you are? I am a child of the living God. Ndũkanathĩnie. I belong to God. Niguo bati kwĩrũngamia wĩting'ũria wega wamenya wĩ wa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, wamenya wĩ wa Ngai ũrĩa ũngĩrũngamia riũa, ũrĩa ũngĩrũngamia mbura, ũrĩa ũngiura mbura. Andũ acio othe marĩ maturĩria mbura nĩ Ngai witũ, nĩ baba witũ. Aba baba witũ nĩwe ũrĩ gĩtĩ-inĩ, baba waku nĩwe ũrĩ gĩtĩ-inĩ. Muthenya ũmwe ndĩ ndege-inĩ bũrũri wa Amsterdam, taũni ya Amsterdam, ndorete Amerika nĩ andũ nĩ mathiagĩra checkpoint na ngĩnenganĩra passport yakwa nĩgetha kĩrorwo nyingĩre ndege ĩngĩ ya kuma Amsterdam kinya Amerika. Marora rĩ na noguo kĩandĩkĩtwo kiuma ũmũthĩ rĩ makĩona church minister. Arora na church minister rĩ akĩnjũria, what kind of ministry are you heading? Ngĩmwĩra I am heading the ministry of spiritual affairs. I am a cabinet secretary of spiritual affairs. Ngĩoyo ngĩtwarwo kwa mũraini wa dignitary andũ arĩa anene matahutĩkaga, ngĩhĩtũka ngĩthiĩ ndege. Because I am a cabinet secretary. Niĩ ndĩrathiĩ kwĩ His Excellency Ruto ndĩmwĩre atĩ gĩtĩ gĩa cabinet secretary. I am already a spiritual cabinet secretary. Why do you think ngwenda kĩu kĩngĩ gĩa thĩ ĩno? Ona ngĩno kuga kana no njĩtĩkĩre no ndirona ta ingĩtĩkĩra. I am still higher than all the cabinet secretaries of this Kenya. It is on TV. Ndiroiga mundu wa Ngai, a prophet of God, is higher than the worldly cabinet. Tũngĩrũngama wega nĩithuĩ tũbatiĩ kũmaheaga the final prophetic word. Tũkoiga Ngai wakwa aroiga atĩrĩrĩ, thikĩrĩria mũnene ũyũ, Ngai wakwa aroiga atĩrĩrĩ, you cannot continue to oppress his children because God is the God of the oppressed. Ngai nĩ Ngai wa arĩa mahinyĩrĩirio. Ngai aiguaga arĩa mahinyĩrĩirio. Ngai aiguaga arĩa mahinyĩrĩirio na nĩ athengagia arĩa metũganĩrĩria, akamatwara gĩthaka-inĩ makarĩe nyeki ta Nebukadneza. Arĩa meambararagia, he harbors them. Gwenda kũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ, it is awful, nĩ kĩndũ kĩnene mũno kũnyarirwo nĩ Jehova, na nĩ kĩndũ kĩnene mũno kũhithwo nĩ Jehova ũrĩ mwana wake agakũiga rungu rwake. Nĩ kĩndũ kĩnene mũno. So I am challenging you today, mũtikoime nyũmba ĩno o ũrĩa mũkire, andũ aitũ,
kuri mundu wanetwo ndikwenda kuga wa munyoro no rigagiuka kanitha-ini kuri mundu wanetwo State House wero ina invitation mujira wega agacoka atari kindu muhuko. Hello, andu aria metagwo kuria State House ri, andu aria magakorwo makirangira guka guku kwa His Excellency ri ni matigagwo matari kindu muhuko, na inyuĩ mumaga kanitha-ini mutarathimitwo ni Ngai niki? Why do you have ute mathaa maku na ninde mathaa makwa tume nyumba ya Ngai tutamwirita tunengere kindu kiria anengagira ciana ciake? Why is that? Rogamai. I want to declare that you are a child of God. I want to declare and decree that your father is God. Angĩkorwo nĩ ũmwĩtĩkĩrĩte na angĩkorwo nĩ ũmwĩtĩkĩrĩte nĩ ũbatiĩ kũrĩa matunda ma ũthamaki ũrĩ mwana wa mũthamaki. Nĩ ũbatiĩ kũrĩa matunda. Gũtirĩ mwana wa mũthamaki ũtarĩaga matunda ma ithe mũthamaki. Nĩ ũbatiĩ kũrĩa matunda make. Na ndũngĩgĩtũra thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki ũrĩ o mũrwaru na ndwĩraga baba akũhonire na nĩwe ndagĩtarĩ ũrĩa mũnene wa mandagĩtarĩ arĩa angĩ. Na ndũngĩgĩtũra nyũmba ya mũthamaki ũtakũmwĩra akũnyite na guoko gwake akũhotanĩre. Ndũngĩtũra na wonje ũcio ũtũraga, ndũngĩtũra na thĩna ũcio ũtũraga naguo tondũ wĩ wa mũthamaki. Nĩndĩ mwĩra ndĩ cabinet secretary wa matu-inĩ. I am a secretary wa matu-inĩ. Ona wore mwana wa Ngai. You are a prince. You are a princess spiritually wa nyũmba ya Ngai. Reke itoe. Niĩ ndiũĩ kĩrĩa wĩ nakĩo kĩrĩa ũrenda kuma kũrĩ baba. Baba wako nowe baba waku. Ndũkũnengera mahoya maku ngũtwarĩre kũrĩ baba guo akorwo nĩ mũmenyaine nake. If you know you are God, you are going to take your prayers to God directly from you. Mwathani agocwo. Rĩu tũgũthiĩ kũhoya ũnengere Ngai marĩa maragũtanga tondũ nĩ thoguo. Niĩ ti nĩ thoguo, niĩ ndĩ mũtungatĩri waku. Na rekei rĩu tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ, ndĩ haha nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku ngĩkũgoca tondũ wĩ Ngai witũ. Rora ciana ciaku na rĩu mũndũ ũrenda ibataro rĩaku nĩwe moko na igũrũ oere Ngai nĩ tini. Akorwo nĩ ũrenda Ngai akũrathima agwĩkĩre ũndũ, nĩ ndĩrona moko makĩona igũrũ, oya moko wĩre Ngai agwĩkĩre ũndũ. Ngai ithe witũ nĩ ũrona ciana ciaku moete moko marĩ na mabatara mao. Niĩ ndimoĩ ona matingĩnjĩra tondũ nĩ aingĩ mũno tũngĩrara haha ona rũciũ tũngĩgakorwo harĩ we, no magĩtũma mabataro mao toguo ũrona na mahoya ĩra Ngai kĩrĩa ũrenda. Magĩtũma mabataro maya mao we nĩ ũkũmaigua. Gũtirĩ na congestion kũu igũrũ, nĩ maroka directly gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Ngai ithe witũ tũhingĩrie mabata maitũ. Tũnyamarũre na arĩa tũtũire thĩinĩ wa Uria kanitha ĩno tũtarĩ tũgwĩtĩkĩra ũtuĩke mwathani na mũhonokia witũ. Tũtikwenda tũkarutwo na Caesarean section rĩrĩa tũgakorwo tũgĩkua. Twakũhoya ũtũhutie, ũtũconvict nĩgetha tũgwĩtĩkĩre ta mwathani na mũhonokia witũ. Ngai ithe witũ nĩ twagũcokeria ngatho tondũ kiugo gĩaku kiugĩte harĩa erĩ kana atatũ magomanĩte we nĩ ũrĩkoragwo ho. And behold, rĩu tũkĩrĩte forum ĩyo, tũtirĩ erĩ tũtirĩ atatũ, tũigue mahoya maitũ, tũigue mathaithana maitũ, nĩ twagũcokeria Ngai ngatho. Nĩ tũiga we nĩwe Ngai, nĩ tũiga nĩwe wagĩrĩire. Ũka ũmũthĩ ũtwĩkĩre maũndũ maya mothe. Nĩ twakũgoca Ngai, ũtũrĩte we pray with thanksgiving, we give our desires to you. Nĩ hĩndĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũigua Ngai, nĩ ũndũ wa gũtũhingĩria mabataro maitũ. Nĩ twagũcokeria ngatho. Gũtirĩ ũngĩ wagĩrĩire gũgũkĩra, gũtirĩ ũngĩ mũnene kũrĩ we, gũtirĩ ũngĩ mwega kũrĩ we. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe muoyo, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtĩka maũndũ manene, twagũcokeria ngatho
ngatho nĩ ũndũ we nĩ we Ngai. Ngai Baba, nĩ twoiga wĩ mwega, nĩ twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ twoiga gũtirĩ ũngĩ, na nĩ twakiuga wĩ mwega o rĩtwa-inĩ rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen.